Muthia mucemanio wa ujumbe wa kĩama kĩa Jubilee ũrĩa ũrarehete njikaikanio gatagatĩ ka mĩahũ ĩrĩ ĩrĩa ĩrehandĩte gatagatĩ-inĩ ka ũtongoria wa kĩama gĩkĩ nĩ ũhanĩkĩte. President wa kana Uhuru Kenyatta akĩitũrũra igũrũ rĩgiĩ ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanda kĩama-inĩ gĩkĩ. Mucemanio ũyũ ũhanĩkĩire kĩharo-inĩ kĩa Ngong Race Course thutha wa kumwo marũa ma kũũtabanĩria mwena wa Bomas. Gũkũ no kuo Uhuru arurumũkĩtwo nĩ matanya ma andũ arĩa arauga marenda gwĩthara na kĩama kĩrĩa atangĩrorera gĩgĩcũganĩrio. Siku ya kuitana mkutano wa National Delegates Conference ingekuwa ile siku ya kwamba mimi ningekuwa nimewaambia wenzangu, sasa mimi nimetimiza ile nimeweza, na sasa ni wakati wa kuchagua viongozi wengine. Wengine wameamua ya kwamba kazi itakuwa ya vitisho na kulazimisha. Siku ya leo nimewaambia tafuteni mwingine, sio Uhuru wa Kenyatta. Gatagatĩ-inĩ ka mangĩ marĩa maiguanĩirwo mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ hamwe na gũikia nja mwahũ wa atongoria arĩa matongoragio nĩ mũmbunge wa Yala Kanini Kega na mũmbunge mwamũre Sabina Chege arĩa mareganĩte na mũcemanio ũyũ, na mathenya mao makanengerwo amemba angĩ ta ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩgumo Jamlek Kamau na ũrĩa warĩ gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi. For the position of the chairman, Mheshimiwa Saitoti Torome, a former PS, ako pale. Deputy Secretary General, Mheshimiwa Yasin Nul kutoka Mombasa. Deputy Organizing Secretary, Madam Chuja Pauline Jologe. National Director of Elections, Mheshimiwa Jamlek Kamau. Lugha nyumbani. Eno nĩyo njamba itũ. Haha nĩho tũrĩ. Na ithuĩ nĩ atũtũma tũthiĩ tũriũkie kĩama. Lakini through Jubilee and our campaign tuliweza ku make it. So today here we are so happy with the resolutions of the NDC. And I want to assure you people, this move that we've been shown direction na rais wetu, hii ndio ile kitu tunangoja kuona. We are ready to take this party to the next generation. Haha Uhuru Kenyatta agĩũkĩrĩra arĩa makoretwo magĩthoga thayũ wake makĩria ihithũkĩra-inĩ rĩa mũgũnda wao. Na yale yametokeza tu matusi, kuiba mbuzi, kuchoma mashamba, yote wakifikiria wanatisha. Haya nawaambia waendelee. Lakini chama sio ya Uhuru ina wenyewe. Na hawa wenyewe walinipatia niichunge. Na mpaka wataniambia wako tayari na wamechagua mwingine, nitashikilia mpaka wataniambia sasa patiana mwingine. Mamutwaragira musik etiguo magatwara thenge na makamurugira thubu tondu ni wao. Twauga ni ahitetie matwiraga aca. No ithuĩ rĩu magatwĩra ũrĩa warĩ witũ president ainũka mũciĩ tumutwire mata tumumene na tumunyarire kae ko mwakegire Martha Wangari. Atongoria angĩ a ngwatanĩro ya Azimio matongoretio nĩ Raila Odinga, Martha Karua na Kalonzo Musyoka ni ageni a mwanya arĩa mateteire mũrũgamo wa kĩama gĩkĩ. Nataka kutoa shukrani sana kwa ndugu yangu Uhuru Muigai Kenyatta kwa kusimama imara na kuhepa vitisho vyote na kusema ya kwamba Jubilee itafanya mkutano siku ya leo. There are people who are behaving like village bullies. Kazi yao ni kutusi watu kila siku. We are not going to accept to be bullied into silence. Kĩheri kĩa mbunge ya tene ta Ngũgĩ Ndwati wa Gatanga, Ruth Mwaniki wa Kĩgumo, Joseph Manje wa Kajiado ya Rũgongo, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Roysambu wa Ihenya Ndirango, Peter Kimari wa Mathioya hamwe na ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa Nyeri Caroline Karũgũ nĩ gatagatĩ ka angĩ arĩa mekinyĩtie.
Thutha wa njikaikanio ya kana mũcemanio wa ũjumbe wa kĩama kĩa Jubilee nĩ ũgũthaganio kando gũthaganio mũthia president wa kana na ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Uhuru Kenyatta ahinyĩrĩirie atĩ egũkwĩrũĩrĩra nginya ndagĩka ya mũthia rĩu wagwetererwo nĩ kana Mwahũwa, Kanini na Sabina nĩ ũgũthiĩ igoti-inĩ rĩrĩ marĩkĩtie kweherio kĩama-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.